Gitagwo Francis Mwenda wa Kanya nyumite itura ria Kariwa ni gicagi thiini wa sub-location ya Kamwangi na wodi ni Chania. Miaka wengi irathirite miaka mingi muno makiria tutiari thitima no ciakire igiuka na murona ino transformer itura riri na thitima icio ni cijetie uhoro wa security muno tondu mbere ni ungirakorire ni kuraiyo utuku kumicie gwitu ndungiratigire kindu nja utuku ikingirairwo no tukwina thitima utire kindu kiuraga. No appreciate personally ni wira uria thirikari kirutite national government ndu autuhe thitima na no hoye thirikari ithie na mbere na kuhe andu angi matari thitima especially na ha kianda hega turaitwo gathungucu no hoye thirikari fasten kumekira thitima na turakena still tondu mambirie gwikira as we are talking now. Contractor is on the site akimekira thitima. Hamwe tata Priscilla Kimani na ndi muikari wa guku Kariwa. Hakwa ingiuga thitima ni njega tondu ta ithui andu a tuthoko twa thukuma ni tukenaga muno ni undu wa andu aria maikarite gwa China aria magoka gukombora guku ni undu wa thitima na turakena muno ni undu wao guka gutu support na tuthoko tutu twitu. Ingiuga thirikari ya President Kenyatta ni ngatho ni undu wa gutwiciria na thitima tondu twaikara ihinda inene tutari na thitima na ni turakena. Njitagwo Wambiri wa Muhindi na kubatithio ngakibatithio ngagitwo John. Njuge ni kahinda kanene tuteteire thitima twakorwo tucietereire mathina maingi twanageria guciangira miaka mingi tukero ni igwikirwo tukerwo thina nwoka wa transformer ndironeka gwatuika ningi niguoka ni cianjia kwenjerwo marima na makenjwo na wakinya handu ningi marima macio magathikika ni mbura gatuika contractor ningi ni arabutirwo ni thirikari ni undu wa gukorwo ena ungumania. No kwa ihinda riri ni njuga at least ni turona hena kamweneni tondu taguo murakiona itinge ni twikireirwo waya ni njikire ciumite o kuria murimo tai cirauma haria murimo ino ni 3 phase iroka i 3 phase transformer ikirwo haha itherero koguo ni kurikiria mararikiria uhoro wa waya. Thirikari ya Kenyatta ya Uhuru ni tkoretwo tumikeneire tondu ungitarara kumia hindi ria wiathi wa kiheanirwo ri thirikari ni ciukite uguo akigweta thirikari nyingi na ni miaka riu makiria 50 tutai tuona thitima no riu ni gukairayo koguo kira tungiugwa ni gucokia tungicokia ngatho tuge ni araruta wira mwega uguo arathia urutite thiini wa project ino ya last